Kigeri kia mahinda cihandite wega thaa 3 cia hwaini tugacokia ngatho nyingi muno makiria niwe gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwaini uyu wa umuthi thiini wa mutamburuko wa mohoro tugakihoka watindia thayo na hwaini waku ni muhoreru itikira kunyitanira na ithuĩ tugutamburukirie maria matinda makihanika muthenya wa umuthi ari gatatu ga kiumia tariki ni 22 mweri ni wa mwania thenge reke twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie thiini wa rwega-ini rwitu rwa mohoro. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kwiyeheria ta munini wa muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana guku nayo kanjũ ya magavana ikiyeherania na mĩario ya Kahiga na kuga mĩario yo irarugamirira woni wake ari ta mundu kĩũmbe. Atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro kuria utongoria wa kiama kia UDA utashukirie gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ikinya ria kiwatho kumana na mĩario yake ya gutugiria gikuo kia Raila Odinga. Watho wa uhuthiri wa nenda cia kĩrĩu uria urari gatagati-ini ka mawatho manana maria marekirirwo kirore ni President William Ruto uthie na mbere na kuguciriria mawoni ngũrani. Na family imwe kuma itura-ini ria Nderi gicigo-ini gia Kikuyu county-ini ya Kiambu kuririra kihoto kia mwana wao Charles Ndung'u wa ukuru wa miaka 23 uria wirikanite akuiriire moko-ini ma maabitha a borithi. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tugukorwo tugiteithania na wagaki wa Muthoni mutwathĩrĩri na njĩra ya ciko. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ hwaini uyu wa umuthi, gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ni oire moko iguru na kwiyeheria ta munini wa muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana thutha wa gutindĩkwo ni a Kenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ihinda-inĩ riu nayo kanjũ ya magavana ni yeheranitie na mĩario ya Kahiga na kuga mĩario yo irarugamirira woni wake ari ta mundu kĩũmbe. Na toria Kimani wa Ngũnjiri aratarĩria Kahiga oritwo ni gĩturwa gĩkĩ ciumia 2 tu kuma athurwo gĩturwa-inĩ kĩu. Gaingia turora tondu mubango uri urariho mukirora biu na inyo mutaumaga ibita ibita kundu na kuria na kungi na kunaku indo cio irarora bio naku. Akiariria muingi igongona-ini ria mathiko muthenya wa ira mwena wa Kieni kaunti-ini ya Nyeri, gavana wa kaunti no Mutahi wa Kahiga aye gukorwo ndaronete uritu wa mĩario yake igi gikuo kia Raila Odinga. Tondu mibango ri irakiriho githe togora ria gutuikia nja Ngai nake no yakiriaga ngima kwa mundu na niakomaga kayore githe tibio cio na njira yake ona gite kuria rugongo ni kugeire na andu marakorogana muno niakubatara baba akimwoya nigetha gakiaria ruge. Mĩario no iri na ngũrani nene na iria aritie riria Raila ahurukire riria ahakire utungata wa Raila guku bururi-ini maguta maingi. Our hearts are profoundly heavy as we bid goodbye to the doyen of Kenyan politics, a man whose life's work undeniably shaped the course of our nation's history. No riria mĩario ya ira irambĩrĩirie gũtamba nenda-inĩ, Kenya ikĩro citiganĩte nĩ maramwerekeire na ũritũ mũnene. Riu tondu prime minister witu ni aratutigire uria ndiroigire ni ati no nginya gucokwo gitama kiarirwo ringi nigetha gukirorwo uria gugugithie. Ndeto icio ni iragarurirwo ni aria mangienda gucigarura. We therefore disassociate ourselves in total and condemn these utterances which were untimely, reckless and unspeakable. Na thutha wa gutindĩkwo na gĩkĩro kĩa igũrũ, Kahiga ndauma na wiki o tiga kwĩyumĩria na gũcũnga mũhera. Na nĩngwenda kuoya mweke ũyũ njĩre mũndũ wothe ũngĩkorwo ahĩtĩirio nĩ ciugo icio noguo irathiũrũrũkio
njuge pole. Hamwe na uguo Kahiga nĩanĩrĩire kwĩyeheria ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana, gĩturwa kĩrĩa arakoretwo athurwo ciumia igĩrĩ hetũku, ona gũtuĩka ona kanjũ ya magavana nĩĩtirie gĩikaro kĩa hinahi. Kwarĩria mĩario ĩno ya Kahiga na ndagĩka nini thutha wa Kahiga kwĩyeheria, nayo kanjũ ĩno yanĩrĩra atĩ nĩgũkinyanĩirie itua rĩa kũmweheria gĩturwa-inĩ kĩu. Na nĩ ũndũ wa ũguo, na nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ ciugo icio nĩ ndĩraririe, ndingĩenda kũgweta atĩ ndinaria igũrũ rĩa mũndũ kana handũ-inĩ ha mũndũ, ndinaria ũhoro wa COG, ndĩraririe ta mũtahi wa Kahiga, ti maũndũ mau mangĩ. Na koguo nĩgetha njoe kĩndũ gĩtagwo responsibility kana njoe mũrigo ũcio ũrĩ wakwa, kwambĩrĩria rĩu nĩ nderutĩra gũtiga wĩra wa gũtuĩka vice chair wa council ya magavana. The council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the council as the vice chair with immediate effect. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere Kahiga aratuhuka mĩario ĩrambũrũra ũrugarĩ mũingĩ-inĩ, amu mĩeri ĩnana mĩthiru nĩerĩgĩte kũrekereria mĩario yonekanire kũnyararithia rũrĩrĩ rwa ũkabi. Haha ithuĩ na William Ruto tumanĩtwo ta Maathai na Thurari. Na kũhoreria ndeto ĩno, Kahiga atabanirie gĩikaro kĩa mwanya na rũrĩrĩ rwa ũkabi kaunti-inĩ ya Kajiado. Njĩkĩrĩte ũũ nĩgetha ngorwo ngĩonania atĩ niĩ ndithũire ona ndirĩ na kwĩira ũhoro ũyũ. Kahiga arĩ itũina-inĩ rĩake rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa ũtungata arĩ ta gavana, na mĩario yake ĩronekana ta ĩngĩmũgacĩria ikereka rĩake rĩa wathani na hihi kũmũtiga hatĩka-inĩ ya gũtherema ũteti-inĩ wa gĩbũrũri thutha wa 2027, na kana hihi Kahiga nĩeharĩirie kũrĩha thogora wa rũrĩmĩ rwake nĩ ũndũ wa gweterera kuona ũrĩa ndeto ĩno ĩkwĩgarũrania. Prime Minister Raila Odinga continue resting. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Mĩario mĩregenyũku ya gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga nĩ ĩhingũrĩte fairo njerũ ya ũteti ũrĩ na maroro ma ũkabira. Kĩama kĩa ODM rĩu gĩkĩgiritania ona gũkuruhania atongoria angĩ na mĩario ya Kahiga, ũndũ ũrĩa ũroneka tarĩ ũteti mũthagathage na kũringana na ndũmĩrĩri yao rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Gladys Wanga akuruhanĩtie arata a Mutahi kĩũteti na mĩario yake ya gũtũgĩria gĩkuũ kĩa Raila Odinga, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie mbũkĩrĩra. Gũkĩrĩ ũguo, Kahiga nĩ akomithĩtio nĩ atongoria na mũingĩ thengia yake kwĩyeheria ta mũnini wa kanjũ ya magavana. Maura wa Ndung'u na riboti ĩno. Kwaya ũteti wa icigo wakĩrĩrie matukũ megũka thutha wa kĩama kĩa ODM kwamũkĩra mũhera wa gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga na mbũkĩrĩra cia kĩũteti ona mũthutũkanio kũrĩ arĩa manyitanagĩra nake kĩũteti. We know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. Mĩrĩri ya kĩama kĩa ODM ĩgĩkomithia mĩario ya Kahiga ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ndanahota kwĩgita ndoro. ODM ĩkiuga kwaya arata a Kahiga kĩũteti matikũgwatanĩra na njĩra o yothe ũteti-inĩ warĩ wona kana rũcio. He has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, any person who associates with Gachagua, with Kahiga, with that lot, can never ever be our friend, because the principle is the enemy, the friend of your enemy is your enemy. Ona gũtuĩka Wanga nĩwe ũratongoria gĩkundi kĩa amemba a ODM arĩa maroneka kwĩhanda na thirikari, atongoria angĩ kuma kaunti ya Nyĩrĩ matongoretio nĩ Minister wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe nĩ makomithĩtie gavana Kahiga. It is culturally repugnant, you know, and in our culture, and if I speak as a Kenyan who happens to be a Mugikuyu, you know, a Kenyan who happens to be a Mugikuyu, I can tell you that culturally it is repugnant for you to speak ill of people who have passed on. And as a matter of fact, if you do so, there are certain rights that you need to undertake in order to avoid curses that may befall on you. So when a person speaks on his own behalf, that has nothing to do
with the rest of the community. Mwena-ini wake Minister wa Wonjoria Lee Kinyanjui ndumiriri-ini yake augite Kahiga ni umwe wa atongoria aria matugagiria miario itari kihariro ta njira imwe ya kwiyaka kiuteti ate kumakira ugwati uria miario ya muthemba ucio ingirehera urumwe wa bururi. Kaunti-ini ya Nyeri ya bunge kuma kaunti ino nimeyeheranitie na miario ya Kahiga na ona thengia yake kwiyeheria ta munini wa kanjo ya magavana abunge ya matongoretio ni seneta wa Nyeri wa Home wa Matiga marenda yeheria ta gavana wa Nyeri. Nieka wega ni gucunga muhera no ni tukumurio togwa resign giti gya gukorwo ari munini wa Council of Governor alisign na giti gya gukorwo ari mutongoria wa kaunti ya Nyeri ta governor tondu ni ate moral obligation moral authority ya gukorwo agiathana guku waga ku resign tugwita giikaro kiu na gutongoria data vice chairman nigetha honge ici kamite icio cieri na commission iyo tuhitukie ati ithuĩ twarikia guguthikiriria ri ni tuona ndwagirirwo ni gukorwo ukioya giti ona kimwe kia utongoria bururi-ini. Tucokerie MCAs ngatho tondu ni ma initiate kweheria governor utahi wa Kahiga wira-ini toguo na ithuĩ tũrĩ andũ a Nyeri agĩrĩirwo eke the reasonable thing. Tatongoria Mount Kenya tutikaingĩrĩrio maũndũ macio ma mũndũ gwĩtwo Mũtahi wa Kahiga ni akue mũrigo wake. Ucio ni mũrigo wake we mwene na nikio nginyagia Eji Uzuru erutire ta munini wa munene wa gĩtĩ kĩa COG na ona ta korwo nĩ mabũrũri mangĩ by thaa ici ũguo angĩresign te nginyagia ta gavana wa Nyeri na koguo maũndũ macio nĩ make we mwene na akue na consequences cia maũndũ macio we mwene binafsi no ndagatukuirie ithuĩ ta rũrĩrĩ. Nao magavana James Orengo wa Siaya, Kenneth Rusaka wa Bungoma na Ochilo Ayako wa Migori marauga Kahiga kwiyeheria ta munini wa kanjo ya magavana ti kuiganu afatie gutacokirio ikinya ria kiwatho guku makiuria atongoria angi matige kuhurutira ngayukano ya kinduriri. Article 73 of the Constitution also requires that those in public office, particularly state officers, should act in a manner that brings honor to their offices. Let us use our positions responsibly. Let us measure what we say because it can cause unnecessary tension and unnecessary conflict in the country. We want a united country. Ado-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ imenereirie mĩario ya gavana wa Nyeri Mũtahi Kahiga ikiuga ti kũiganu Kahiga gũcũnga mũhera na kwĩyeheria ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ thĩinĩ wa kanjo ya magavana makĩũria ũtongoria wa kĩama kĩa ODM kĩrĩa athurirwo nakĩo kũmũtacũkĩria ikinya. Ndũmĩrĩri yote ĩno nĩ irekereirio nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ũrĩa augĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ hatarĩ gũthutũkania akĩũria rũhonge ya iguano wa bũrũri NCI hamwe na rũhonge rwa ũthuthuria DCI gũtacũkĩria ikinya atongoria arĩa maratuhũka mĩario ya gũcogera ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ. Na inyo mutaumaga ibita rutari kundu na kuria na kungi na kunaku ito sio ilaro radio nako niyo duaro usunoke tondu ithuĩ twagĩtwĩkiria nga tũtirakiendu kana kĩ rĩu tũrakiuga atĩrĩ Ngai nake aroka reka kĩrũndũ. Mĩario ya gavana wa Nyeri Mũtahi Kahiga akioneka gukenerera gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister mũtigaire Raila Odinga no ithiĩte na mbere gũtumũra ũrugarĩ mĩahũ ngũrani ĩkĩyumĩria gũkũmithia na kwĩyeherania na mĩario ĩno na kũria Kahiga atacũkĩrio ikinya. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ yũkĩrĩire mĩario ya Kahiga ĩkiuga nĩ ya gũcogera ngũĩ na nĩ mũgarũ na gĩcunjĩ kĩa 33 gĩa gatiba ya bũrũri. Ngwatanĩro ĩno oho ĩgĩtheria atĩ Kahiga ti memba wa kĩama o gĩothe thĩinĩ wa mũng'ethanĩro na handũ-inĩ ha ũguo ngwatanĩro ĩno ĩkĩũria ũtongoria wa kĩama kĩa UDA kĩrĩa Kahiga acagũrĩtwo nakĩo kũmũtacũkĩria ikinya. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ngwatanĩro ĩno oho ĩgĩkũwa kũrĩ na atongoria angĩ marakuruhanio na mĩario ĩno na kũria Kahiga kũmaumbũrania kũrĩ mũingĩ. Ndũmĩrĩri o ta ĩno nĩ irekereirio nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura
uria ukomithitie mĩario ya Kahiga agĩteterithia atĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia ũthii wa nambere thĩinĩ wa icigo ciothe bũrũri-inĩ hatarĩ gũthutũkania mũgarũ na ũrĩa mĩario ya Kahiga ĩrarongoreirie kuonania. Mwaura akĩũria kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri hamwe na rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI gũthuthuria na gũtacũkĩria Kahiga makinya. Mutahi Kahiga wa Mathiko. Mutahi Kahiga wa Mathiko. Otaguo gĩkundi kĩa atongoria kuma kaunti ya Nairobi nĩ meyumĩririe na gũkũmithia mĩario ĩno ya Kahiga makiuga nĩ ya gũcogera a Kenya. Bũrũri wa Kenya rĩ, mũgĩkũyũ gũtirĩ handũ atarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wari ũhoro wa Gĩkũyũ nĩ marakenerera gĩkuũ kĩa mũndũ rĩ, atĩ maendeleo nĩ magũka kũrĩa Gĩkũyũ rĩ. Maendeleo marĩa mekagwo kũrĩa Gĩkũyũ marĩ kũrĩa Lamu na Gĩthumo na kũna kũrĩ. Macio matikorwo marĩa maendeleo ma Gĩkũyũ. Nĩkĩ gĩatũma warĩrĩrie itũra rĩmwe kana warĩrĩrie kaunti ĩmwe ya Nyĩrĩ. Tũkuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirenda bara, tũrenda kũgĩa na thayũ. Kahiga, we nowe warĩ mwarimũ kweri? Tondũ ndigwĩciria mĩario nĩ ya mũndũ anaruta wĩra wa warimũ, tondũ mũndũ wothe eitĩte mwarimũ nĩ mũndũ angĩhota gũkũria na gũtereba mũndũ wothe angĩenda kũmenya ũndũ. Koguo harĩa tũkinyĩte thaa ici ta opinion shapers a Nairobi, mĩario ndĩrongoreirie mũndũ wothe mũgĩkũyũ wĩ Nairobi ĩno, na nĩ tũkuga ciriaga mbugi kwĩna ũgwati wĩmenyerere tena mũthuri ũyũ. Atongoria aya makiuga gũcũnga mũhera na kwĩyeheria ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ thĩinĩ wa kanjũ ya magavana ti kũiganu, ĩndĩ nĩ hĩndĩ honge cia ũthuthuria itacũkĩrie Kahiga ikinya nĩguo atuĩke kĩonereria kũrĩ a Kenya arĩa angĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kahiga, we rĩ, wĩta gavana rĩ, twaigua ũmũthĩ nĩ wa step down gĩtĩ kĩu gĩaku kĩa vice chairperson wa governors Kenya ng'ima. Tũroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ brave enough na wĩ mũndũ mũũgĩ, rekereria nginya gĩtĩ kĩa gavana. Twenda kuona ciĩko, oirwo ikinya agatwara igoti-inĩ na ikinya rĩkinyũkĩrĩra rĩagĩrĩire, na tuge ũũ, rekei tũkĩaria tũgacungaga rũrĩmĩ rwitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo ikereka rĩa mbere, ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Nina furaha na shukrani
kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*6 #. Waine waku ukirie kwagirira ona makiria. Werorere tafarira ya homuka. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Tukiaranĩria na ataramu, Ndeto Sharaloko na Ndereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, uteaga kĩrĩgĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu. Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo sweetie ngaigua ta ingĩgũrũka. Homuka hatarĩ ũndũ tangaja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku. Mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra Homuka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho niwe gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ nĩ twathumũra na twacokereria oro rĩngĩ. Aikari kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ni meheranĩtie na mĩario ya gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga gũtũgĩria gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga. Aikari aya arĩa maranĩirie na mwandĩkitwo Edwin Mbogwa maugĩte mĩario ya Kahiga ti mũrũgamo wao, na ũguo makamũria athiũrũrũke kona ciothe cia kaunti ya Nyĩrĩ na gũcũnga mũhera. Na ureke tuthikĩrĩrie mamwe ma mawoni ma aikari aya kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gũtarĩ mũndũ mũtũmĩte nĩ mĩario mĩũru mũno ĩgainie na ũhoro wa atĩ Ngai nĩarekire wega nĩ ũndũ wa Odinga gũkua na nĩagĩrĩirwo nĩ gũcũnga mũhera. Tiga ũguo atĩ o family ya Odinga kũrĩ Agĩkũyũ othe, kũrĩ andũ a Kenya othe, na kwĩyeheria gĩtĩ kĩu eheririe ona gĩkĩ kĩngĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kwĩyeheria. Gũtarĩ ũguo rĩu gũtirĩ ũndũ ekĩte. Eherie maũndũ-inĩ macio ma mũingĩ tondũ nĩekĩte ũru mũno. Ũtongoria ta ũcio ndũngĩtĩkĩra na gũtirĩ mũndũ ũkenagĩra gĩkuũ kĩa mũndũ, tondũ ona ũcio mũndũ akuĩte arĩ na famĩlĩ yake angĩteithia na famĩlĩ yake ĩramũrora igũrũ. Koguo tũngiuga atĩrĩ Kahiga arariria mĩario yake mwenyewe na atige kuga nĩ andũ a Nyĩrĩ maraugire. Magu tũtingĩenda atũnyitithanie na mĩario yake, tondũ we araugire binafsi na araugire arĩ wiki, na ithuĩ andũ a Nyĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrarĩ hau. Auge nĩwe ũraugire no ti andũ a Nyĩrĩ. Ona twamũthura tũtiamũthurire augage on behalf itũ maũndũ mamwe. Ithuĩ twaugire ũhoro wa development kana maũndũ marĩa tũmũcagũrĩire no ti akuruhanagia maũndũ mangĩ na gĩkuũ. Gavana wa Nyĩrĩ ira kũrĩa mararĩ nĩ tũtũmĩte ngoro citũ taikaria Mount Kenya tuthiĩ na mbere na kũinama. Ona okorwo mũndũ arĩ na ũtiganu wa gĩũteti, ũyũ ara support ũyũ ara support ũyũ ũcio ti ũhoro mũiganu atĩ nĩ ngũkenerera mũndũ tondũ nĩ akwĩrĩirwo nĩ mũciari. Tondũ ona gavana onawe ũmenye onawe ũrĩ mũciari. Ũhoro wa kuga atĩ Mount Kenya ĩragaga kũgĩa na maendeleo nĩ ũndũ wa Raila rĩ, niĩ ndirĩ ndona Mount Kenya Raila arũgamĩtie Mount Kenya barabara citigakwo, na ndirĩ ndona barabara ĩrũgamĩtio ĩkaga kũreherwo kuongererwo mbeca nĩ ũndũ wa Raila. Atongoria arĩa tũthuraga Mount Kenya nĩmo maremagwo nĩ gũthiĩ gũtetera aikari a Mount Kenya nĩguo maendeleo magoka. Tondũ ũngĩkorwo mũndũ agĩthurĩtwo arĩ mũtongoria rĩ na ndoĩ kũrĩa barabara citagio rĩ, Raila agĩũkĩire kwa obici ĩyo. Raila ona ndarĩ akorwo obici ya thirikari, na Raila tu oheanaga mbeca cia thirikari. Koguo niĩ ndingĩũria gavana ũhoro wa gũkagĩrĩra kana kugaga atĩ anga nĩ tũrakenira anga kũrathire ĩyo mĩario ya gũkenerera mũndũ tondũ nĩ akuĩrwo ti mĩario mega. Na tondũ nĩ tũgũtwĩte mũtongoria tafadhali mĩario ĩngĩrehe rũmena bũrũri ũyũ twagũthaitha imenye gũtikagĩe mũndũ ona thĩ kuma Mombatha
Githumo guthie kuria guothe kinya icio ndakatue miario irario ni Kahiga ni ya mundu wa Nyeri uraririo. Kahiga ni abebe mutharaba wake we mwenyewe na apologize kwanza kindu kia mbere ona ko apologize ku Kenyans. O Nyeri abe oke na gikero aki apologize kuri andu a Nyeri auge ni miario ndiraririe ti yakwa ti yanyu ni yakwa. Nigetha ithu andu a Nyeri ri ngoro ino ira maundu maya matuhutirie ni Kahiga kwaria miario te yo ri twambe twehererio. No Kahiga ngia ko apologize tie thia ko apologize radio-ini ni athiuruke na gikero Nyeri ngima kiria ngima county ngima athie kiugaga ni ndiraria miario yakwa hingo ni tukumwitikira na tugwitikirwo ni andu no ri ithu andu a Nyeri uri thia kinya Nairobi kauga ori wa mundu wa Nyeri wene wa inyu murenda Raila akue. Iyo ni miario ya muigi kuma kaunti-ini ya Nyeri makimenereria gavana wao Mutahi Kahiga nake munini wa president Professor Kithure Kindiki niugite miario ya Kahiga ni giconoko na ndiagiriire gukorwo ikiuma kanwa-ini ka mutongoria Kindiki kwaragia ari gicigo-ini gia Kacheliba mwena wa West Pokot kuria oririe atongoria gicigo giki na MCAs a Nyeri matigirire ni mahagura Kahiga kuma gituro-ini kia ugavana. Kuma gicigo kimwe ginya kiria kingi munini na munene kuma abunge ginya munini wa president umuthi matinda magikuyarwa kumenereria gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kumana na miario yake egemaini na gikuo kia Raila Odinga muthenya wa ira. Tutam. Wacha nione wale anasema mara ya mwisho tutam. Professor Kithure Kindiki akihũthĩra icera rĩake mwena wa West Pokot kwagithia kiene miario ya Kahiga akiuga ndĩrĩ na kĩharĩro ona kĩnini na ndĩbatie kuma kanua-inĩ ka mũtongoria. Hiyo ni jambo la kuleta fedheha na aibu kwa kiongozi wowote kuleta matamshi ya kudharau, kukejeli ama kusherekea ati kifo cha mwenzetu ambaye ni kiongozi ametumikia taifa letu kwa miaka mingi. Oigite Raila arari rugendo-ini rwa kunyithania bururi uyu na uguo miario ingirehe ngayukano kana ya kumunyururia ndĩbatie ona atia. Kwa hivyo mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu ameenda kupumzika akiwa na amani na akiwa ameridhiana na watu wote wa taifa letu la Kenya na wapinzani wote ambao alikuwa nao wapinzani wa kisiasa. Atongoria aria moima thabarĩ-inĩ ĩno nĩ moereire na kayũ kanene rwĩmbo rũrũ na kurumia Kahiga na miario makienda mbunge ya Nyeri kumuhagura makiuga ndabatie gukorwo ari mutongoria. I am challenging the county assembly of Nyeri. I am challenging the MCS of Nyeri to impeach the governor tomorrow. That is an impeachable offense. To offend the dead is an impeachable offense. Na ushukuru rais sana kwa vile heshima mlipatia the late Raila Amolo Odinga Prime Minister. Ile heshima ni juu zaidi. Ni magathĩrĩirie Kindiki makiuga nĩ monete umithio munene kuma nengerwo gĩturwa kĩu mũgarũ na rĩrĩa kĩarĩ na Gachagua ũrĩa manyũrũrĩtie makiuga arĩ mũkabira na mũndũ warĩ na mũthutũkanio. Deputy President mwenyewe amekuja kuja Kacheliba na ametuletea habari njema ya kwamba kuna maendeleo mingi itafanyika, stima imeanza. Performance yako hapa hata kama ni one term now another term next itaongezeka kwa sababu tumefanya kazi hapa. Ni mahũrĩire ndebe ũtongoria wa William Ruto makiuga bũrũri nĩ hĩndĩ wĩreri-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire na ũtonga wa bũrũri nĩ hĩndĩ ũgacĩrĩte. Sindio? Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Semeni tutam.
Tugitigana na icio riu igoti nene nirirugametie urutithia wa wira wa icunjĩ imwe cia watho wa kunyabara nenda cia kiriu niguo wa cybercrime kurumirira cira uria wandikithirio ni kiama kia mawakiri bururi-ini KLSK. Mucirithania Lawrence Mugambi niwe urutite watho uyu o riri mawoni ngurani mathiete na mbere na kwiyumiria megie uhotekeku wa wagarari wa ihoto cia muingi angikorwo watho uyu no guthie na mbere kurutithio wira ta uria wekirirwo kirore ni mutongoria wa bururi. Maura wa Gunya no uratariria makiria. Harĩ cira ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ rĩa Milimani kĩama gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ KHRC kĩnyitanĩire na ũrĩa warĩ mũhũranĩri gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri Ruben Kigame. Marenda igoti rĩkinyanĩrie atĩ watho ũyũ ũrĩ na icunjĩ itarĩ na ũtheri kana umũkanu wa kĩwatho, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kwagarara ihoto cia gĩgatiba cia mũndũ kũruta mawoni make na njĩra ĩrĩa angĩenda hatarĩ kũingĩrĩrwo kana kũũrio kĩũria nĩ mũndũ kana thirikari. We have sufficient laws. We have issues on defamation law that takes care of if you speak maliciously about someone. So we have more than enough to keep us going. I just don't want to go back to the Moi days. And you know, President Ruto is a perfect student of former President Moi. We do not want to go back there at all. At least I don't want. That is why I'm filing this. Cira-inĩ ĩyo Kigame na KHRC marenda igoti rĩa mbere rũgamio rutithia wĩra wa icunjĩ cia watho iria iragarara ihoto cia mũingĩ. Makĩria kuona watho ũyũ maugĩte wahĩtũkirio na njĩra ya naihenya na hatarĩ gũkuruhania mawoni ma mũingĩ. This particular act, because now it's law, is going to directly affect the Kenyan citizens and especially young people who have been blogging their opinions on government. You see, government is quick to repress and monitor your accounts on social media and so on without dealing with the issues that are underlying. Ũndũ ũyũ nĩ ũrĩrĩ kĩama kanitha na atungatĩri gĩũkĩrĩire mũtongoria wa bũrũri William Ruto na gwĩkĩra kĩrore mawatho maya ma kwagarara ihoto cia mũingĩ. Makiuga marĩ na wagagu watho ũyũ waya nginya kũhũthĩka kũnyarira makanitha na atongoria makanitha makĩria arĩa marĩ na mĩrũgamo ngũrani na thirikari ya ihinda rĩrĩ. Hii bill ambayo mwena-inĩ wakĩo kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩyumĩrĩtie gũkũmithia na kũregana na mawatho maya kũhĩtũkĩra mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Joseph Manji, gĩkiuga mawatho maya marongoreirio kũguoyahia mbeũ njĩthĩ makĩria arĩa marutaga mawoni mao kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu. I think there is that movement to create fear. You know, you want to create fear to this young generation so that they don't talk again, they don't say exactly what is happening, because we have seen most of them are fearless. They can say anything. Whatever comes into their side, they can say it. I think there is that intention of creating fear so that they stop this movement of information, making sure that the information does not move from one person to another. Maya nĩ ũrĩrĩ mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri eteteire mawatho maya akiuga thirikari ndĩrĩ na mũbango wothe wa kwagarara ihoto cia mũingĩ. Ĩndĩ marongoreirie kũgitĩra bũrũri kumana na ciĩko cia wagarari wa watho iria ihanĩkaga nenda-inĩ cia kĩrĩu ta wendia wa thinema cia ũrathoni cia ciana, ũthugundi wa ciĩko cia itoi, wendia wa andũ nenda-inĩ hamwe na ingĩ. Mũrũgamo ta ũyũ noguo waiyũkĩtio nĩ mũmbunge wa Nandi Hills Bernard Kithure akiuga riboti iria ikoretwo ikĩhunjio ciĩgiĩ watho ũyũ nĩ cia kũhĩngĩca mũingĩ, kuona itirĩ na ũmwe wothe makĩria kuona watho ũyũ ũrongoreirio gũthaitĩra bũrũri kumana na ciĩko cia wagarari wa watho iria ihanĩkaga nenda-inĩ. There is nowhere we said anybody who speaks against government should be cracked upon or there is something that should be done on them. These are creations that are being peddled around. So as you ask me a question, tell me that provision. Because I was seated and I was there when we discussed and agreed that this is what we really want, you know, to be done. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Maura wa Gunya. Riboti ĩyo ĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na gũkũihũrĩra marĩa tũtigarĩtie thĩinĩ wa kĩondo-inĩ gitũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũgagĩthiĩ kũraihu.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 Harĩirie kũmenya maingĩ ma thoko ya real estate ya mahinda maya. Gũtiramakania ũkinyĩte ha thabarĩ ya gwetha wĩikaro. Kuma we ũracaria buroti wake, ũbangĩte kũigithia na nyũmba ĩrakwo mahinda maya ũrĩhage o kahora. O nginya we wĩharĩirie kũingĩra nyũmba ndĩku. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Na tondu tutiendaga ugithie thabarĩ no wĩ wiki, tugakũrehera ataaramu a waki nĩguo magũtare. Gwakinya nĩ gũthakaria mũciĩ waku, tugakũiyĩra thiri cia kũũgemia na gũtiga wĩ ikinya rĩmwe mbere. Nĩtũcemanie mũthenya wa Kiumia, wona ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Kameme TV. No ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Nĩ thengio nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ ngakũnyita ũgeni oro rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndundu ya athuri a Gĩkũyũ ũmũthĩ nĩ cereire Kaburi-inĩ ka ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya nĩguo kuonania gĩtĩo kĩao kũrĩ Raila Odinga. Hĩndĩ icera rĩrĩ Ndundu ĩno nĩ ĩtabanirie mahoya o ũndũ ũmwe na magongona ma Ũgĩkũyũ gũkũ makĩũria rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ na Ajaruo mathiĩ na mbere na kũrĩmĩra ũrũmwe wao ta ũrĩa ũrarĩ wendi wa Raila Odinga. Akĩaria ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa Ndia George Kariuki nĩ woheanire ndũmĩrĩri ya Agĩkũyũ akĩũria atongoria metheme na mĩario ĩngĩhũrithania ndũrĩrĩ ici cierĩ. Tũkĩte o ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa kũheana policy tu thĩinĩ wa gũkũ mũciĩ ũyũ wa Raila Amolo Odinga nĩ ũndũ wa kũhurũka kwa mũthuri ũcio ũrarĩ mũtongoria. Nĩtũramũhete rĩtwa rĩa njamba nĩ tondũ wa ũcamba wake thĩinĩ wa ũtongoria na makĩria nĩ arĩ ũkabira aranyitithanagia community ciothe thĩinĩ wa Kenya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũka kuga pole tukihe nyina mũtumia wa Raila Ida pole sana hamwe na ciana ciake no mwe twĩ nake haha tukahoya oro ũndũ ũmwe
wendo ũcio Raila ararĩ naguo wa thayũ ũthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wake na bũrũri-inĩ witũ tũikare tũnyitanĩte na hatikagĩe mũndũ ũngĩtũma tũtigane tondũ tũngĩtigana ithuĩ tũrĩ andũ arĩa maratongoragio nĩ Raila no tũkorwo tũtekũrũmĩrĩra wendi wake. Ndararĩ na ũkabira ona mũnyinyi na nĩ tondũ wa ũguo rĩ nĩkĩo tũkĩte tũnyitanĩre tuonie bũrũri wĩ wothe ona thĩ yothe nĩ tondũ Raila arĩ mũtongoria wa bũrũri wa Kenya o hamwe na Afrika o hamwe na thĩ yothe nĩ aroĩkaine ta mũthuri wa thayũ. Na rĩu tũkũrĩkia ngiugaga atĩ nyũmba itũ na mũthaitha tuthiĩ na mbere kũnyitana na community ciothe ona community ya Luo gũkũ na nĩguo wendi wa Raila uthiĩ na mbere kuonekana. Maabitha rũhonge-inĩ rwa SHA nĩ magĩire na ihinda iritũ gũtarĩria kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wĩigithia wa motungata na ũrĩmi mahũthĩrire ciringi mirioni 77 ũkinyĩra ciringi mirioni 13 ihinda-inĩ rĩrĩa mũbango wa NHIF wahũthĩkaga. Kamĩtĩ ĩno na kũhana ũguo nĩ yũririe rũhonge rwa SHA gũthuthuria na gũcokanĩrĩria anja ya ciũria iria cieyumĩririe ihinda-inĩ rĩa ciumia 2. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Who is the director of finance or who is the incoming? Gutukanirwo na kwaga anja nĩmo maũndũ marĩa meyumĩririe kũrĩ maabitha rũhonge-inĩ rwa SHA hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ wĩigithia wa motungata na ũrĩmi. I have a team here with me, they'll introduce themselves. Kũringana na rekodi cia mathabu ma ũrĩa mbeca ciahũthĩkire hĩndĩ ya mũbango wa ũrigiti wa NHIF nĩ kweyumĩririe kĩriga kĩa ũrĩa ciringi mirioni 77 ciahũthĩkire gũkinyĩra mirioni 13. Mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa SHA ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi akĩremwo gũtarĩria ũrĩa mbeca icio ciahũthĩkire. Did you recover the 13 million or what happened to this 13 million? What is this 13 million? We need a written confirmation from your side. How can you convince Kenyans that 9.2 billion revenue shortfall is attributable to COVID? This new ERPP, what is the cost? Very simple. Ũndũ ũngĩ kamĩtĩ ĩno ĩremetwo nĩ gũtarĩria nĩ gĩtũmi kĩa mũgũnda wa hektea 10 ũrĩa ũrĩ mwena wa Karen gũkũ Nairobi gũkorwo ũtarĩ wa irigwo ona thengia wa igoti gũkorwo rĩetĩkĩririe rũhonge rwa NHIF kũiriga mwaka wa 2016. Haha naho Mwangangi aremwo nĩ gũtarĩria. If there is no documentation, say so. We are all human beings. You were not there then. We'll report as such. Maabitha ya meteteire na kuga marĩ na moritũ ma gũcokia ciũria amu maũndũ maingĩ makinyanĩirio mbere ya ũrũgamĩrĩri wa SHA ũthondeketwo ũndũ ũrĩa ũteanĩirio nĩ kamĩtĩ ĩno. And when I look back at the team here, in fact my CFO is only 1 year old in SHA. Myself 4 months, and the team behind here would also not be able to comment. But competent. Yes, but very competent. Answering questions by trying to tell us you are new in the institution. So who prepared this? You are saying based on available information. This really? Ona kũrĩ ũguo maabitha aya nĩ mehoire maheo ihinda makĩria nĩguo mahote gũcokanĩrĩria anja ya ciũria iria cieyumĩririe kũrĩa kamĩtĩ ĩno iguithanĩirie na yahe rũhonge rũrũ ciumia 2 makorwo macokanĩrĩria wũira. Shillings 28 million. Ngĩribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njũgũna. Family imwe kuma itũra-inĩ rĩa Nderi Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mararĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao Charles Ndung'u wa ũkũrũ wa mĩaka 23 ũrĩa wĩrĩkanĩte akuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha borithi. Ndung'u arahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole gũkũ Nairobi na thutha ũcio mwĩrĩ wake ũgĩkorwo mocarĩ-inĩ kana nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy gũkũ Nairobi na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Njaũ ya Kĩnuthia na riboti ĩno. Nĩ kĩrĩro kĩa family imwe kuma itũra rĩa Nderi Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu igĩthingata kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa maugĩte akuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha borithi na njĩra ĩrĩ na kĩriga Kayole kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na family ya Charles Ndung'u wa ũkũrũ wa mĩaka 23, Ndung'u aikĩtio ngono nĩ maabitha borithi ĩndĩ kwa makĩria ma ihinda rĩa mĩeri 6
makoretwo makimwetha. Nitwenda kumenya no oragire Ndung'u na moragire na gitumi kiriku ni tondu mwiri wa Ndung'u uracokire kuoneka thutha wa ciumia ithathatu kuma riria ahorire mwari wa nyina thimu na akiuga ati ni anyitwo. Kuma hindi iyo family yake hamwe na atumia ake amaiko maratũrĩte mathiũrũrũkĩte borithi gũthiũrũrũka mathibitari na nginya city mortuary na magatuĩka matirona mwĩrĩ ona kana mwana ũcio wao. Na alibebaniwa kajuujuu na maaskari hapo akapelekwa junction na pikipiki yake ikaachwa kwa barabara. Hiyo ndio kitu mimi niliambiwa na watu wa pikipiki hapo hiyo area yangu. Niliambiwa tikao ni brother yako amebebaniwa kajuujuu, amepelekwa sijui, ampelekwa na hiyo side ya Kayole junction. Sasa mimi sikushinda, nikasema hai ndoje. Kwenda kuuliza station tunaambiwa kuna mtu kama Ndung'u huko. Kayole Matopeni yuko huko Kayole junction. Makiaria muciĩ-inĩ kwao hĩndĩ ya igongona rĩa kũmũhurũkia nĩ mahithũrĩtie kĩeha kĩao rĩu kuona kĩhoto kĩa mwana wao kĩaya gũthinĩkanio. Kuniambia ameshikwa, akaniambia ameshikwa Kayole kona, nikarash kwenda huko kumwangalia nikidhani niko na huko kwetu Huruma, nikapata sio huko, kumbe ilikuwa kona ya Kayole. So after hapo tukaendanga police station kumwangalia, tukakwanga tumezunguka kwa police station hatumpati, tukienda mochari hayuko, kwa hospitali hata hiyo Mama Lucy yenye tulimpata tulikuwa tumeenda tunaambiwa bado hayuko huko. So tumekwanga tu tukizunguka for 6 weeks hatukuwa tunampata. Sasa hata serikali tutaiambiaje? Bado tuambie tu achane tu na vijana wake. Hata mtu akifanya kitu tu washike tu, hata ile basi wamfanyie, wampeleke tu mahali tu, hata wasiue mtu, wasiguze mtoto wa mtu. Mtu hapo na uchungu wake. Sisi tunasikia vibaya. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa macakaĩte kuongerereka kwa njũragano cia ũnyamũ iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ. Nyina wa Ndung'u, mwari wa nyina, oro hamwe na mũrũ wa nyina marekirwo ngari na maratwarwo nginya kũrĩa kodwo gwetwo Mama Lucy Kibaki Hospital kuria mwiri wa Ndung'u uraturaga kaida ka ciumia ithathatu undu wena maruru maingi muno na tukwenda kuga wĩra ũcio ũrarutwo nĩ borithi wa gũtuĩka atĩ no morage ciara citũ magĩcitunya kĩrĩa gĩkĩao. Mimi nikajua na kutuambia story ama ndochi mali yako ama kani mgonjwa ama kako vitu mbaya. Mimi kuenda tuliambiwa ndochi amekufa. Family ĩno nĩ ihoete ũthuthuria ũtabanio wa ũrĩa Ndung'u oragirwo na arĩa makuruhanĩtio moerwo makinya ma kĩwatho. Si tunaweza sema tu vile tu anaweza tu. Watuambie tu Ndocha alifanya nini, makosa ya kumuua ilikuwa ni nini. Juu Ndocha kuna vile wanaweza tuambia ati Ndocha alikuwa amepigwa mob justice. Sio si mob justice. Juu alisema ati Ndocha alikuwa amepigwa mob justice na si ndio wenye tulimuona tulikuwa huko mochari. Ndocha kuna mob justice ilikuwa hapo. Hata postmortem walituambia Ndocha ni kudungwa na kugongwa akufanya internal bleeding. Hiyo ndio kitu walituambia tu. Kama tu hivyo venye waliona tu ni vizuri washike Nduthi wapeleke station kuliko Ndochi, jua tu kujua kwenye Ndochi walimpeleka. Na after Nduthi sasa imepatikana ndio maaskari wanatupigia kutuambia ati Nduthi iko huko. Yes, so tunataka tu haki ya Ndochi patikane kwa sababu is very young kupoteza mtu kama yeye, na ndiye nilikuwa nimemchukulia hiyo Nduthi hata kwa amemaliza 1 month nayo ndiye aweze kujisaidia nayo. It's very painful. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. MTV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wa